It was so clear. I listened to Cecily Barrett. Nĩ kĩgomano kĩrehete hamwe arĩmi, maminista, ambunge, maseneta, magavana, endia na agũri nĩguo kwarĩrĩria ũrĩmi wa gũkũ bũrũri-inĩ ũrĩa ũkoragwo ũrĩ mũnyiginyigi wa mũrĩmi wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ nĩguo kũũgacĩria. Mũnini wa President Rigathi Gachagua augĩte no nginya kũgĩe na mogarũrũku. And I want to confirm, for avoidance of doubt, if there is an administration that will sort out the coffee sub-sector, it is the Ruto administration that I deputize. And I can tell you we have total commitment. Thogora wa kahũa ũkĩgwetwo ta thĩna mũnene kũrĩ arĩmi na gĩtũmi kĩnene kĩa ũrĩmi ũyũ gũcoka thĩ. Aingĩ nĩ tũrĩa nĩme. Minister wa ũrĩmi akiuga nĩ egũkanja marũa mao. On Tuesday morning, we will have a meeting with you. We cannot allow this to happen. If they want to take me to court, they can do it. We will sit down and see how to revoke those licenses so that we have way over to end that cartel nature. Oho mendekithia makũgarũra mĩenderie ya kahũa nĩ marĩrĩirio. As Linturi revokes licenses, I will call a meeting of Council of Governors and all coffee governors to agree on mitigation measures that counties can take to ensure that those cartels cannot sabotage us at the auction and at the marketing level. Ukiri ũguo arĩmi marauga kĩhonia kĩrĩ gũcenjio kaimana kwa mawatho ma ũrĩmi na oho mũrĩmi kũheo hinya wa kwendia kahũa gake ũrĩa we ekwenda na kũrĩa ekwenda. I propose, Your Excellency, a waiver of all the interest accrued as an incentive to promote coffee milling at the county levels and also complementing other bigger bill. Tukirora kĩhonia gĩa kahũa nĩ mawatho marĩa mekuo nĩmo kĩrigĩrĩria kĩa mũrĩmi ateithĩke mothe meherio twĩke mawatho merũ marĩa megũkorwo makĩrora mũrĩmi nĩguo mũrĩmi agĩe mbeca. Mũnini wa President augĩte atĩ gũtirĩ ũndũ ũtegwĩkwo gũtigĩrĩra atĩ arĩmi nĩ magĩa kĩndũ mũhuko na makiuma gũkũ mũthĩ wa Juma nĩ magakorwo na kĩhonia. Augĩte gũtirĩ kĩndũ kana mũndũ ũkwagĩrithia ũrĩmi ũyũ ũrĩa nĩ mũnyiginyigi wa aingĩ gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ ka bũrũri. And me, I'm a very obedient deputy. So I'm under instructions. So ile mtu atasimama kwa barabara yangu nitapita na yeye. Arĩmi a kahũa marehoka atĩ maumĩrĩra ma kĩũngano gĩkĩ nĩ megũkorwo makĩmaguna na kũgacĩria ũrĩmi wa kahũa kao. Handũ-inĩ ha Inooro TV, the county-inĩ ya Meru, njĩtagwo Martin Mũnene.